Kuongerereka kwa mathiirĩ ma kaunti ya Laikipia matumite kaunti ino irimo ni gutabania mitaratara itiganite ya uthii wa nambere amu gukinyira riu kuratuika thiirĩ wa kaunti ino ukinyetie ciringi bilioni 2.8. Obithaa munene wa kigina wa Laikipia Daniel Ngumi augite mathiirĩ maya meturanĩire kuma mwaka-inĩ wa 2013 na thirikari ino iri na muoroto wa kumariba ona gutuika ni marathuthurio niguo gukũrana mathiirĩ maria mabatie kuribo. Na gitumi kia kwa accumulate pending bill ici no itumi bali na haria tukiriri ni turakiugire ni tucithuthurie tumenye number 1 kana ni ciafuatire process iria ciagiriire kana ni valid na rate ciacio ni authentic. Augite ati thirikari ni ibotorete kuriba mathiirĩ maya igitabanagia tabarĩra cia uthii wa nambere through committee ya pending bill verification area establishetwo ni governor witu Joshua Irungu ni tukuhota gwika kindu gitagwo verification ni kurora maundu mau na guthuthuria maundu mau ma pending bills, then ni tukuhotithia county treasury gubanga mubango wa marihi ma pending bill icio. Ona gukiri uguo mutongoria ugite ni mekugena giikaro na aria mabeto kandarathi itiganite mathiirĩ maya niguo makurano mutaratara mwega wa kumariba. No wega kweria ku reduce as much as possible the pending bills nether na economy ya Laikipia ndigakorwo igikwama kana andu magagiko matai na mbeca especially supply itu ni andu matuteithagia muno na ni andu tutangihota gukireka mako makiumia. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kwamũkĩra na kuthuthuria mathiirĩ maya Macharia Gakiri ugite bodi ino ikoretwo ikiamũkĩra mateta na gukiri uguo ni mekuthiũrũrũka kaunti-inĩ ya Laikipia gũkũrana kana wĩra ũrĩa ũrarĩbio ni warutirwo niguo ibote gũtara thirikari kana ni ibatie kuriba mathiirĩ maya. Biro icio ciothe turenda tuone kana ni kuri wĩra warutirwo na akorwo he wĩra warutirwo ni wendi wa thirikari ya county government ya Laikipia through our excellency the governor kuona mathiirĩ mau mothe ni marihwo. Maya makithiaga na mbere ni mwiboko wa thirikari ino ati motungata kuri muingi no megukorwo makithie na mbere. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.